kabla wewe hujatibu wale majaji wa Kenya watatibu wewe. Bana, tuambiane ukweli. Safari hii tutawanyoa bila maji. Galo cia mwanya mwirereri wa Kameme TV ni mahinda mangi maria tugukorwo tukinyitanira nawe thiini wa Kigeli 2017 na tugukorwo tukimurika maria makoretwo makiyumiria muthenya wa umuthi kuma na to umuthi tu koretwo harĩ ihinda iraihu muno kuma hĩndĩ ĩrĩa manĩrĩra kana ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta wakanjirwo tarĩki 31 mweri wa kanana nĩ igoti rĩa Supreme, na thutha ũcio maumĩrĩra kana matua marĩa magĩcũngĩrĩire gũkanjwo makĩheanwo tarĩki 20 mweri ũyũ. Na thĩinĩ wa studio nĩ tũgwĩtanĩte na tũgeta ageni aitũ na tũkũigananĩtie nĩ ũndũ wa gũkĩrora agenda, no tũngĩambĩrĩria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũnini wa mũhũri Muchari ndiga ndauga wega Bugeine ya Senate ni senator wa kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata Ngatho cia mwanya Dagitari Stanley Karanja ni mwaria wa maundu magi utetina makimbeca odo mwana mubunge wa Juja Francis Munywa wa Itito. Karibuni sana na tugukoretwo tukihoka nitukunyitanira murugamiriri wa atumia county-ini ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege no tutinahota gukorwo tukinyitanira nake na ndĩrenda twambĩrĩrie na maundu maria tukorakorirwo tukionera muthenya wa ira niguo turikarikire. Twambĩrĩrie nawe Senator Irungu Kang'ata na muhuri munini wa muhuri Muchari nĩ tureyoneire mirurungano iretitio muthenya wa ira kuringana nawe nĩ irakinyanĩire kana nĩ irakinyanĩirie kĩrĩa kiratanyĩtwo kana asa wa mbere maandamano macio mai na andũ anini muno marĩ na andũ ta magana merĩ kana igana koguo matinahota kũgucĩrĩria ũingĩ ũrĩa ũngĩreĩrire kuringana ũrĩa marakĩrĩte andũ ao makumĩra. Koguo ngona kĩama kĩu kĩo gĩtagwo NASA gĩtirĩ na arũmĩrĩri aingĩ. Wa kerĩ matinahota kũingĩra ofici cia IBC, koguo ngona bado IBC no irathi na mbere. Gwĩciria ona thĩna tu ũkĩte nĩ gũkorwo andũ arĩa maandĩka magathĩti nĩ marahe andũ aya exposure nene mũno. Gũkagĩa kĩũndũ tarĩ ũndũ kĩnene aya twaĩ Nairobi ĩrĩa tũronire ũndũ ũcio ndũrarĩ kĩndũ onakĩ. Ketukerwe Mheshimiwa Francis wa Itito kuringana nawe ũkuona atĩa? Ũguo Senator arauga ndagũmwĩta Mheshimiwa no nĩ arangaci nĩ aranene ngũrani no nĩ Mheshimiwa twĩ ndũgũ mũno tondũ na Murang'a ndathiaga rĩrĩa ararĩ MP, but ũguo aracokia nĩguo kũhana na rĩu no ngĩrora rĩ ona tiga rĩu acio arauga magana merĩ ona mbunge ũngĩrora rĩ twĩna magana merĩ matwendi kĩndũ hakuhĩ 30 ambunge arĩa meho. Senate kũrĩa rĩrĩ nĩo matongoretie na ũingĩ wa andũ, ona okorwo rĩu nĩ governors gũtirĩ handũ ona maratũkuhĩrĩria. Na rĩu ona research ĩrĩa ithuĩ tũrekaga rĩ nĩ kũrora atĩrĩ rita rĩrĩ ta Jubilee tũkinyĩte ha ũgakora nginya Waciali ũrĩa rĩu tugakorwo gwake Saturday na president na deputy president tũragĩire rĩu kinya na ambunge atandatũ kuma Western ũndũ tũtararĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrona akiumĩra rĩ araumĩra na andũ arĩ gũtiga okĩremithia reka na rĩkĩo rĩu tũrauga atĩrĩrĩ hingo ciothe ona ũngĩkorwo wĩ mũhonoku to rĩu nĩ kũhonoka rĩngĩ mũndũ nĩ arakara tondũ na Jesu we mwenyewe rĩrĩa athire agĩkora atĩ athire agĩkora andũ nyũmba ya Ngai makĩendia indo kũu rĩ tũkĩmokoire rĩu koguo maũndũ marĩa twĩna mo rĩ magũcokia thirikari na thutha rĩ na nĩkĩo arenda kuonio rĩu nĩ president na kuonio ũrĩa maronio nĩguo kwagĩrĩire tondũ rĩu rĩ niĩ rĩ ndĩ mũmbunge wa Juja ũyũ nĩ senator nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ maramũcunga kũngĩra bodyguard ũyũ ti mũmbunge koguo ndarĩ no ũngĩrora rĩu take rĩ Raila rĩ araheo bodyguard nĩgetha eke atĩa araheo bodyguard nĩgetha eke atĩa Kalonzo rĩ araheo bodyguard nĩgetha eke atĩa nĩ ndĩna raika tauga gĩthirikari rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrona makĩonio ũrĩa thirikari ĩhana rĩ president rĩ na nĩ ndĩraugire ũguo hĩndĩ ĩngĩ rĩ na nikio turamwira ri nowe mundu wa mbere kuma riria thi yakirwo kuona president uraturia maru kanitha-ini na ujire ni uri kuri wona na kanitha-ini athiaga agaturia maru to ni etigirite Ngai no riu haria tukinyite thaa ici ri urona arerwa athiriri uke urute andu nuthu na ithuĩ turutie andu nuthu nigetha twarĩrĩrio na nikio urona ona riu senator
arehete thina muno riria twetitwo bunge uyu urona ikarite ya to kuratuika andu anga 10 marutwo na Jubilee ruti maigana ona magiuka magithia atandatu na wati awatandatu IBC igithie keherio magoka makeherio niki kiratuma tukorwo tugeithikaniriria na ogwo na seneta ni egutwira tugukorwo tukimenya gitumi ni kiriku gatho cia mwanya ndagitari tugiuka kuri we muthenya wa ira niguo hihi kwa mirurungano ria tukoretwo tukiona ica ikuhi ya NASA muthenya wa ira niguo turonire atongoria a NASA matinathie na turonona abunge matakorwo marakiumirite na maseneta mararugama na thutha tutinona atongoria acaguritwo mirurungano-ini ya ira mwaka wa 2007 na 2008 nĩ ndarĩ bũrũri wetagwo Syria. Bũrũri ũcio rĩ nĩ mũgũkorwo mwĩ handũ na mwathiĩ ndina nĩ mũma mĩcemanio nĩ mwathiĩ ndina na mũkaigua na haha Nyunjurĩ rĩ nĩ kũrahũrwo kwĩna rithathi cirarĩra na haha na mũgathiĩ na mbere kũrĩa na gũtheka. Jumatatũ rĩ Thika Super Highway ni kwari na miaki yakitio na twakinyaga miaki-inĩ ĩyo ĩkeherio na tugathi na mbere na wĩra thigari cikeheria ira maratindire gũkũ na ira ndirarĩ Mombatha gũtirĩ ũndũ ta demonstration urarĩ kũndũ gwĩtagwo Mombatha na nĩguo igua seneta auga wega mũno haha andũ a media he handũ mũrenda gũtũmĩrwo ũru nĩ maratũgĩria nĩ mũrathiĩ andũ magathondeka tarĩ ko act tarĩ ka drama handũ ta mugomo uyu uigwa wa nurses matingigoma muthenya mugima no wonaga TV-inĩ magomire marehire thina mathia magacamania handu ndagika 30 makoyo ni TV makehera otoria press conference yekagwo Kenya haria tukinyite na Ngai ni endete bururi uyu ni guthi turathie na mbere na otoguo aria marenda makoro makionanio TV-inĩ umuthi ndukoragira murata wakwa oria kai andu a media mutakorwo na performance management and measures niki mwatinda mukirehe mundu umwe muthia kumwetha ginya toro kumuragia ukuga ati umuthi akauga umuthi ni Safaricom ona Safaricom ni ari ho thiini wa gicanja magiki riu ona rucio aya hau warora wega ni tugukorwo tugicokereria hau thirikari ni rathie o wega tondu bunge kiri kuo senate iri okuo no ni ngiurio ona gutiagirwo gukorwo kwina campaign riu haya andu riu ni marute wira uyu na new media murute wira ungi wa kwanjiria kurora horo wa biashara uria biashara cikugacira no githurano kirio hotere 26 ithuĩ twĩ tayari kahe kure ingi turoya ithuĩ twaguthi kuhura na ona ithuĩ mawira maitu muthenya ucio ni tugite no nginya tugithie tukionagia andu meharĩrĩria mahana atia thiĩ na mbere haya reke tucokereria harĩ we senator la mbere ya muthenya wa ira rĩ nĩ turakorirwo tukionera atongoria aria macaguritwo abunge na masenators a NASA makirekereria ndũmĩrĩri yao muthenya wa ira rĩa thomirwo nĩ mũbunge wa Suna wa Suba John Mbadi na marakiuga hari na mibango ĩbangĩtwo no mbere ĩyo nĩ kũrarĩ na mĩario ya kuga atĩ abunge na maseneta macaguritwo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa mũtongoria wa bũrũri anyitagwo mbaru mũno matirekaga ũndũ kũmũtetera na nenda-inĩ ciao kinyanĩria cia kĩrĩu mũgakorwo mũkĩrumio mũno hihi nĩ ma kana nĩ mũrenyitaga itemi mũkaga kuoneka asa nĩtũkoretwo tũgĩtetera president na mũnini wake tondũ no ngĩtua kũrora okorwo nĩ ta campaign ithuĩ nĩ ta twanjĩtie ta gwitũ Mũrang'a kwa mũhuano nĩ tũthiĩte kũndũ gwĩtagwo Gatanga ya Kĩanda wodi ya Ithanga na ya Kakuzi Mitumbiri mwena wa Gatanga muthenya ũngĩ Sunday tũrarĩ kuo kũndũ gwĩtagwo Gatanga ya Rũgongo tucoke Friday na twĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo o tũgĩthiĩ tũkĩaragia na andũ tũgathiĩ nginya Sunday tũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kandara in short nĩ tũrathiĩ tũkĩaragĩria mũnene na tũgĩthiaga na mbere kũmwarĩria okorwo nĩ ta rĩrĩa cira ũyũ watuagwo cira ũyũ ũgĩtuo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wathire niĩ ndathire hau gĩ Starling nĩnguĩte iratathi rĩa Uhuru wa Kenyatta na marĩ hakuhĩ andũ amwe na ũrĩa 10,000 ndũkuona hinya watinganĩirio
well asa ndingiuga ũguo tondũ o mũndũ kwĩ handũ anyitĩte itemi tarĩu wa Kapĩ ndĩmwendete mũno tondũ Kapĩ rĩ nĩwe mũbira nĩ ũthakagwo rigi nyingĩ wa Kapĩ rĩ tũmũtũmaga nake agathiĩ tuge ma TV kĩ tondũ nĩwe kwaria mũno akagũthĩra mũbira hau na ni tondũ nĩ ngũhota kũguthũrana na andũ acio rĩ tingĩtagĩthiĩte hau na gĩposta koguo rĩ ngauga atĩ o mũndũ ithua mwana witũ kwĩ mũndũ ũkoragwo tarĩu mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Icũng'wa wa Kikuyu nake ũngĩtuĩria kaingĩ ũmuonaga thĩinĩ wa kĩ agĩtetera president thĩinĩ wa mĩcemanio ya Ruto koguo o mũndũ gwĩ itemi rĩrĩa anyitaga ndikuga atongoria Central Province kwĩ handũ macokete na thutha niĩ njũĩ nĩ marutĩte wĩra wao the best. Mheshimiwa nĩ ũgwĩtĩkania atĩ nĩ mũranyitĩte itemi ũrĩa kwagire mũrahũragwo kĩndũ hatarĩ? Mũno mũno tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho na watho ũyũ nĩ senator rĩu ona no pole ũngĩrĩ senator amũraga nĩ wakiri na nĩ ũhoro wa watho ũrĩa ũhana no ona arĩa mekuo amũng'ethanĩro ona nĩ mena mawakiri mao na nĩ ũrona nĩ senator amwe nĩ ambunge arĩa tũkoragwo nao bunge no gwakinya cira nĩo maikarĩte harĩa nĩo rĩu marathiĩ gũcira no ũngĩmarora ta rĩu bunge ta rĩu nĩ ndĩrarehete thĩna mũno ona ũmũthĩ ũyũ nyuma na ũru mũingĩ mũno tondũ ona wona o mategũkai nĩkĩ kĩratũma moke magacaina mekuo mushara ndukorire nĩgetha mushara ndukorire ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũrehete thĩna mũno hau na ndera nginya badi ndamwĩra we reke ngwĩre ũguo mũroka gũkũ gũcainaga mwĩhithanĩtie na mũgacoka mũkauma atĩ kuonekage no Jubilee therĩ rĩu ndathiĩ ndera speaker ndamwĩra ĩkĩra harĩa gũkoneka ngũrĩa ma TV-inĩ mothe atĩ andũ aya maroka magekĩra na tũrarĩhwo mũcara ũndũ no ũngĩrora wega rĩ kĩrĩa kĩratũma tũkire na nĩ ndĩrera andũ a Kenya nĩ atĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũĩ watho nĩ kuga atĩa tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ aramenya ũrĩa areka na rĩu wangirie haha senator wa Murang'a nĩ ũrĩa ndĩraiga nĩma atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na cira wa ICC hĩndĩ ĩrĩa president na deputy president mathire rĩ nĩ merirwo atĩ cira wanyu nĩ wathira no mũitũ tiatĩ tũkirĩte atĩ tondũ tũtiramenya ũrĩa tũreka na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ marĩa mothe marathiĩ magĩkaga wambe ũmenye kĩrĩa tũngĩmahota nakĩo rĩu nĩ kura na nĩkĩo ndĩrerire andũ ta rĩu Kiambu County tũtinaigia kura ũrĩa kwagĩrĩire no rĩu nĩguo ndĩramoria tondũ nĩ tũreirwo nĩ president rita rĩrĩ nĩ aratwĩtĩte State House na aratwĩra rĩu ndarenda kũigua mũndũ ũngĩ ta rĩu ona senator handũ hegega ũguo hanini tũrerwo o mũmbunge kũu nĩ gwaku ũthiĩ ũthondeke andũ arĩa mekũndũgamĩrĩra gĩthurano tondũ rĩu nĩ ũrathurirwo ũnyitanĩre nginya na arĩa mũrarĩ nao ta rĩu Juja arĩa rĩu tũrarũgamanĩire nao othe rĩu kinya ma MCA na abunge na arĩa marahotirwo rĩu rita rĩrĩ tũtiraciria ũhoro wa itĩ iria tũracindanagia tũreciria ũhoro wa gĩtĩ kĩa mũthamaki witũ na nĩwe president Uhuru Muigai wa Kenya. Mheshimiwa nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria hau tũrore mĩtaratara ĩrĩa mũgathĩkĩte na maũndũ marĩa mũrakĩarĩrĩirie ira no ũmũthĩ mĩcemanio no ĩgũthiaga na mbere no tũgĩũka harĩ we ndagĩtarĩ andũ marauga tiga nĩ business community gũtingĩrĩ kwega atĩ maranyitire itemi rĩrĩa ateti magire gũkorwo makĩnyita rĩa gũcokia mũtongoria wa bũrũri arumio business community nĩ yorokire gũkĩkĩra tarĩ macokio ma mwena ũrĩa ũngĩ aca ndingĩkiuga ũguo tondũ mũteti nĩ mũteti ũngĩona Mheshimiwa wa senator oete ta kĩrĩa kĩoetwo nĩ Kalonzo ya pay bill kũgeria gotha mbeca yakũhothithio mbeca nake agĩthiĩ gũtetera mũtongoria mũteti nĩ akoragwo erutanĩirie mũno na nĩ akoragwo ena kĩrathimo kĩnene mũno nginya ũrĩa marutaga mawĩra tũtingiuga thaa ciothe no matinde makĩhũyũka ta arĩa angĩ na ũkona ta rĩu ũkorwo nĩ mwena wa Jubilee kwĩna ũrĩa wĩra ũrĩa mararuta na nĩ maranyitĩrĩra biũ na thaa ici nĩguo kuona atĩrĩrĩ ona mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marorete ũguo makona atĩrĩrĩ matirĩ na kura rĩu ona matirathiĩ gwetha kura o maretha itũmi ingĩ iria cingĩtũma gĩthurano gĩtikanekwo na ningĩ gwagĩtuĩka ningĩ Mũgĩkũyũ na nĩyo Jubilee ĩkĩrĩ kuo mũno nĩ mũndũ wonete gabere hanini na nĩyo ĩkoragwo biacara-inĩ mũno ndendaga gũthũkia bũrũri
no kona hau niho urarehe concept yake ya mundu wa biashara tondu riria uteti urehete thina biashara nicio cithukaga na ndukae kuriganirwo wi mundu wa biashara andu aria wandikite wira no uri mariha na gutire wira ukurutwo koguo kona hau ona ni merutanagiria muno na kimutongoria wa bururi akamera ukai mukwenda atia na no areta ginya andu akanitha bunge no mararuta wira wega muno na thaa ici nirona kahenya karia kari kuo ginya na katiba ni ragarurwo ungiona bunge ciothe igiri citengerete ihenya rĩrĩa rĩoneka no gukorwo kwina wega na gukorwo kwina uru uria kurekwo thaa ici. Haya, mwirori wa Kameme TV tuthiete na mbere tukimurika maria marakunuka maria marathie na mbere ya githurano kia president gicokeretwo no nawe no unyite itemi ndereti-ini no itu muthenya wa umuthi kugerera namba cia thimu iria rona hau thi kugerera nenda cia ukinyaniria cia kiriu Facebook na Twitter o ndumwe no ukorwo gituhurira thimu na tuko tukiawe thimu yaku niguo atongoria aria nao turi nao haha thiini wa studio cia Kameme TV makorwo magitucokeria kana makigeria gututhathaurira kiuria kirio gikorwo nakio kana woni waku tugicokereria senator muthenya wa ira ni murari na kigomano kinene na mutongoria wa bururi na mweshimwa ni akorwo gweta hanini hi no tuthathaurire ni maundu mariku mau mugwika mugaru no ria mekirwo tariki 8 niguo haria maiyo maiyeirwo akorwo hagithingwo. Thank you muno maundu maria tureragwo ira by the way koroni ndiroragio igongona riragirire gukorwo riki broadcast live kana we ukio na ati riagire ko tondu maundu tureragwo wega gutaro ona ti gutaro yari semina mundu ayetwo karamu na karatathi na hale hagoka experts andu aria mo ithurano in fact ongere mundu independent wigu ore tureragwo ira mama na umenye gutire githurano ithui twena meciria makuya tondu no ni ati ira tureragwo bottom line ore tukaro ana to ensure IBC ni eka maundu kuringana na watho tondu ni turona in case IBC iterethe hanini mundu ungi ni akona kamweke athi igoti akajithie githurano kiu kogo in fact ito turathomithagio ira ku ensure IBC uri geka maundu mothe mathie raini iyo niyo point ira turonithia ira koguo the point ni atiriri tondu ni turathomithagio fata wa mundu gukorwo a chief agent ruciure mundu gako chief agent role cia chief agent niki tugathomithio maundu megie at every constituency tugakona wakiri witu tugakona mundu wikite maundu ma computer nigetha okohe gathina kaumira ucio wakiri ni wakahota kuga hena gathina oko ni mundu wa ICT ni mundu ucio ni wakahota kuga hena gathina okorwo ni uhoro wa gutara kura maundu maria wagire kurora magitarwo kura kana kura cigeikio maundu macio mothe system iyo ni turathomithagio uhoro wayo role ya agent niki agent mundu uka guteithĩrĩria guikia kura role yake ni iriku maundu macio ni turathomithio na turaheo aya maraheo of the members of parliament o mundu kaundu karia kara in short in fact na ikio ni ndĩroria kaba nyamu yo ngirahingũrirwo turonithagio uria tukensho githurano kiu ni giekwo to perfection. Mweshimwa ngigucokerera hanini kuringana na mawoni maria kana itumi iria ciaheanirwo ni acirithania aria makanjire buhotani wa president Uhuru Kenyatta muno matiahutirie horo wa wikia wa kura no tari haria mahutirie horo wa mitambo ati kuma polling station aria ciatarirwo gukinya Bomas itiakinyire uria kwagire hau no hihi hari mitaratara iria mugwika niguo gutigirira hihi kuria ciageragera fomu icio cionekire itari njega gikorwo ni maciariho ni gwathingo eni taru maundu meri one tora gucenjia watho nigetha tuge ati fomu igitumwo physically kana itwaro no njega tomo kegere computer ini ucio muto wa mbere wa keri ni issue ya agent ri kwi handu asainaga maratathi-ini na ma agent amwe maraga gusaina na kandu kau ga agent kwa gusaina ni kagwetio thiini wa Supreme Court no ni turathomithirio atiriri ungene kaundu gathi uru tekera tugusaina no thiini wa ibuku riu ni hakonaga column kare ungiruta mateta maku usaine ucoke urute mateta maku gukira kuona undu muri wathi wage gusaina hatie signature yaku na hatie mateta maku koguo wona undu githi muri saina ucoke wongerere kindu gitagwo mateta maku gehi ninyoni ya hena thina uyu keri fomu yo woya ucoke tondu kuyo kope yaku twarira chief agent
uria riu wa kiama gitu ria riu agakona document iyo ria akahuthira ku raise issue kana kumitwarana kuria mbere na to feed result icio thiini wa computer ini citu iria riu tukagerageza gu compare maumirira macio na maundu maria mahuanikiire. Haya, mheshimiwa tugicokereria hari we hari no tigani uriku wa gukorwo we mheshimiwa wa Juja na mheshimiwa wa kuria kungi muri ma agent na hindi ria kiama gicagurite andu akio? Gwiciria ta riu tondu ni senator niguo arauga turari githomo-ini na turetwo guthomithio uria kurari na andu ni maranyitire tofauti iria iho. Ta riu ngirora cira uria wikuwa bururi uyu ndirauga atiriri angikorwo ni ta Juja kana Githumo kana kuria kungi gutirerwo atiriri mathanduku macio tondu meho na IBC ni ya maigire na ni sealed tumurai mathanduku macio tutare kura cia president cia wito Uhuru Muigai wa Kenyatta ni cigana na cia Raila ni cigana no ciongi matirauga uguo na matirauga ati kura ati tutire na nyingi icio 1.4 million votes turauga twina icio iguru ri matirauga icio itireho no maraiga atiriri machine ici cia computer citionanirie no ha form ino riu yatarirwo gukirwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na kura ciganona Raila na kura ciganona governor na ciganona senator Kinya MCA ri icio cieho na form icio ni ironania ati uguo niguo kwari no maraiga atiriri na ni hono igua riu horo uraturika to no muhaka magerere ku makaiga computer nicio itaronania computer itironania kaitene kwari uhoro wa ma computer na nikio senator ni arauga wega muno ati ono muthe ni tukoragia horo ucio bunge na tutigetia abunge 13 tukinyie to that ati no tuhitukie nginya watho uria tukwenda Kenya ino ona we na makinegena ni maramenya gutiri ni maranegena nigetha marore kana ni gukorwo hena kindu maragairwo ta riu abunge aria twinao thini wa Jubilee kana aria tunyitanire nao Jitekeria mheshimiwa twambe tugutinyani ni tugucokereria ndamenyithio twina thimu twambe tuigue woni wa mukenya umwe uri mwega witagwo atia no rahura kuma ku we Njoroge we watu kama brother ni kwega muno ucio yoto kuma o mwana wa Naivasha mwana wa Karagita Naivasha tukamukira Kameme TV na tafari yake yari wega piyo ngatho cia mwanya muno ngeithiria atongoria twito thini tumende sana jirani me muno ni mageithika magati wakaria mathime muno ni kiuria kiria kwenda kuria ri mwana wa naka ni wakorwo ringi ugakorwo ringi marauga IBC eherio riu ndakorwo ndaigua marauga horo wa Safaricom na maundu mangi maingi ugakorwo maundu maria marauga marikia kweherio matigaga kaundu kangi riu ni kiuria giakwa kiuma haha Njoroge witũ nikio kiriku ni mibango iriku andu kana ni mibango iriku ati kana atongoria mabangite gutigirira ati githurano giki twoneka tariki 26 mweri uyu ukiri ati gitigacokerwo ona natayo ya makinya mariku kana mariku ni mibango iriku mabangite gutigirira ati githurano kiu giakwo gigaikara uguo gigaikara ati vengi kono ni Ken wa Naivasha ni ngatho muno Ken wa Naivasha tugithie na mbere ndinamenyithio twina thimu ingi witagwo atia no rahura kuma ku gitagwo kiani na ndira kumwa banana katika ndogo to silent listener yenya jana na kameme kwa jeruga akiagira thikariria ngatho cia mwanya ireki muno kiuria giaku kana woni waku ni uriku onu apa ni munene moto riri demu makumono riri deda goto kwa yana jira weto ona rosine toka na bururi etwaria muno horo wa bururi na ndina ke atondo ona dia dia gukira tumoto ya nika muno tatubere aluya horo ali koyo tare ujuma ndo tunatoka na mumero kwa ubeta kule aruiro ya tena mumero gutobu ya kuma hadi 45 ne tugukorwo tugicokereria hari we reke ndamenyithio twina thimu ingi witagwo atia na urahura kuma ku ni tugucokereria na gwiciria Ken turathie na mbere tukiroraga uhoro wigie mitaratara iria igathikitwo niguo gutigirira maundu ni mathie na mbere uria kwagirira tuma harwe mheshimiwa wiciria na andu aitu no wega uguo marahura thimu bado uria turacira ni atiriri mawatho uria maugite no ngirora wega ri ona president na senate haha ni egwitikirana nani ati ona president ndatwitire
kanona kwira andu atia akiuga githurano ni etikira gicokera tondu rimwe Ngai ni aragiria mundu na njira ya kurehe thayo thiini wa bururi tondu korwo ni mundu ungi ahotete aigua ati githurano ni kiracokerwo angiaregeire o hau no augire ogo ni githurano kirenda gicokerwo ni gicokerwo akimenyaga wega ena kura 1.4 million iria ri iguru no kindu kiria twacokire kuona hindi iria aratwitire kou tondu twaina uru muingi muno wa kurigwo etikira niki no nona ni haro yo atendaga bado ngirora ri president uria twarithitie bururi uyu ri ona ithuĩ rĩu nĩ tũrambĩrĩirie rĩu gwĩtĩkĩrana nake tondũ arenda thayo na ndakwenda kuona kũndũ kũrathuka ĩno nĩ IBC nĩ eroti njega nĩ ĩtĩkĩra macenjio aya rĩu nao rĩ nĩ Supreme Court nĩwona nao nĩ gwatuĩka nĩ aya mekuo ũngĩrora rĩ na nĩguo ndĩraigaga rĩ rora onokorwo nĩ IBC njĩra mũndũ ũmwe wa Jubilee no othe mena kura ciao na nĩ maikagia kura na nĩ tũramenya othe nĩ a mwena wa CORD ungirora Supreme Court ri acio othe urona hau tiga Njoki wiki niwe wa Jubilee ri ithe acio angi matina kura cia CORD na maundu macio ni turathie tukiroraga na tukona ni undu wa thayo bado ungirora ri ona ithuĩ rĩu harĩa turauga ri na nikio twi bunge ono muthi ni twacira cira ucio bunge ni tuuga tondu ona ithuĩ twikuona turi aingi twina namba riu na niguo senator uga ri riu ni tuikare thi na tutarwo ni riu ta riu senator wa Murang'a ni wakiri na ari angi na twina mawakiri me kou bunge matwire ha ni twagirirwo gucenjia na to riu twina numbers ni tugucenjia nigetha tuone na riu onoko ni president ni arekire wega muno to ni etikirire IBC ituike ni iracenjio na riu ni wona ni araugire rita riri ndegwitikira haya ni tugucokereria hau ha nderetio ya gwenda gucenjia mawatho ni irehire we wari mwari muthenya wa umuthi na arugamia giikaro kiuma kuria mwena wa Bomas no tugiuka rwe ndagitari ri thengia ya mendekithia ma bunge MCAs ma senators gukorwo mari ma agent ya kurugamira kura cia mutongoria wa bururi ni kuiganu kana kuri undu ungi urabatarania gutigirira mathenya mothe ni mathingwo uguo ni wega guo strategy yo mutongoria wa bururi atumirite ne njega tondu acio nio magithurirwo thiini wa andu aingi aria makirugamite acio nio mathurirwo koguo acio nio magirire toguo kabe akiuga ona aria matacindire othe ni maranyitanira mbaru na agent aria angi tondu uyu ri ni uramenya na ni marekire wega kwanjiria education yo kuma kuria State House riu members of parliament tondu na senate yo they hamwe tondu ona othe me hamwe ni marekire wega kiu nikio kiambiriria kiega tondu onio atongoria na nirakiugura marakiuga no ningi ni tukwenda mugithie wa heshimiwa nginya ground tondu ngirora muno ni central kuria kwari na spoiled vote nyingi muno ati mundu ahuraga tiki Uhuru Kenyatta arabu agekira signature yake hau iyo ni spoiled vote kana akahura Uhuru Muigai wa Kenyatta tiki alafu ayo uria mumenete agatura maitho gutire kundu iyo ni kura ni spoiled vote na kuruta karamu ja wa gathanduku ati ni akena muno onekane uria ahuri na gutire mundu kana akahurira Uhuru Muigai wa Kenyatta kura alafu akandika ritwa riake nitarihe kindu akaheo voter education ni kwendo muno nigetha tutikae gukorwo na spoiled vote nyingi tondu na ti ati ni andu aria matathomete wakora ginya andu aria middle class aria mathomete magathi cukuru aingi muno ni njui aria tucemanagia nao makanjira nie ndiamenyire ati ndahurire tiki icio ingi ngikanja kamwira na nyamu icio ciothe tuire ma TV-ini guthiaga atia koguo voter education ni kwenda guthii na mbere na ni kwagiriire ningi gicoka he handu turauga horo wa gucenjia watho ni wega tha ici muri aingi turi aingi no tuone iharia thutha kuria turi umuthi ni turenda kucenjia hau gabere karoka ri wakorwo wikarite atia ni ngwenda ona bunge ino iri kuo riu Jubilee na ni nyume na numbers na ndicamanagia maita maingi na mheshimiwa haha tukarora na tugatiga kwiyenda ningi muno na mheshimiwa gabere tutigaye kuroraga tha ciothe ni hinya wa numbers tondu ni turahotwo mahinda maingi twehenetie twina ki twina numbers ugatumirwo technicalities cigakatia cigatuikia nja koguo no mwaka twanjirie kurora twanjirie kuhiga na oka ningi okorwo ni mwena wa mawira hena maundu maingi twagire guthoma ihinda riri nginya maundu mara mathia na Supreme Court na ki mugikuyu ni akwenda kwanjiria gwicokera amenye to kwenda mbeca tu ati no wathoma law handu uthie na mbere thiini wa judiciary system ona ira ndari na mundu ngituruma nake ndege Mombatha ndiramuria weri ni rarikirie
Ufangite ati ni ndira gutuika corporate lawyer ko niko kwina mbia ndiramwira riu weri hihi niki utareciria uthii uguo tuike magistrate uthii uguo nginya hindi imwe ugagituika ndarira judges aria mari kuo ni aina gathina nginya kumagwita akuga mwena ucio gutaikoragwo na mbeca indo cimwe no yungi mugikuyu niko tukoragwo thacio tukarora o mwena wa mbeca gwetha kuoya onoko ni wa policy ri he handu ningi turoka tukahurwo 90 tondu ningi ithuothe twagithi mwena ucio wa gwetha mbia ri gwakinya gutuo cira ri mbeca iria ciothe tukoragwo tuthukumite matuko macio mothe ri tucitwaragira aria nigetha magacire gikwao nigetha gacira kaugathi kororohete na ni tukwenda tuthi twirorete muno na twicokerete thutha na twitikire aya turathurire tuthi tumanyitite nigetha matuonererie na tukaranagiria hamwe na ni njui ni guguthie wega na ningi kaundu kangi abunge aya ndirenda mucokie okoro Uhuru Muigai wa Kenyatta ri githurano ni ari he mbeca arihite IBC nigetha aingire githurano kia president ari ha mbeca icio IBC no mwaka ingiarutire wira mwega tondu nake ni magia giathi na IBC na ninge ni makinya kuria na gwatuika nullification ni yako Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atumirire mbia na ni eka campaign na githurano ni giakanjwo na giakanjwo nero ndari na mahitia haya IBC yero ndari na mahitia mutionaga hau Uhuru ni agirire guthitanga bururi haya nitugucokereria au na tondu ni agirire riri mundu uyu atumira bilioni 5 ninge ni acokio riko ringi bilioni 5 na gutire onake akire mundu ndegukoro akihura agithitanga bururi ekuona katari acha no muhaka tondu ona tari wa maramuru mari acio agire kumathita tondu ni defamation ni uru muno guthukia nginya ritwa riake nigetha riri andu riu mathi makimenyaga maundu ni magarurukite onake uria wathohana he's not above the law koguo nake niweke atia no onake no athitange mundu no athitange nginya thirikari nigetha kemurihe haya reke tucokererie tugiuka harwe senator na wari igoti-ini hindi ria cira wagituirwo nowe wakionekire wauma na iratathi ria gukiregana na itua riria riagikorirwo rigigituo no tweterera thutha wa guthomwo kwa maundu maria itumi iria ciatumire ni twakorirwo tukigwa mucirithania munene David Maraga akiuga IBC itigirire mitambo yayo iria yagire kuruta wira uria kwagirire ni aruta wira uria kwagirire na ikorwo na mutambo ungi uria ungihuthika mitambo iyo ingi ingiaga kuruta wira ututhererie ni mutambo uriku na tondu mwena wa mung'ethaniro ni ukoretwo githingiriria guo ndungitikira githurano gigwikwo na njira ya manyo ya maratathi mutambo ucio Maraga ugire ni uriku asa Maraga ndaugire mutambo ungi haswa augire jirengi niyo yo jirengi na jirengi gutikirengi ni njira manyo na njuge Kenya tigo bururi uria tu uhuthagira manyo ni ire ndari committee-ini ya watho ndari bunge ya National Assembly ni turathirukagio ni IBC mabũrũri ngũrani gwĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ observation uthi kwĩrora ithurano ingĩ tondũ ni ndathiĩte Malawi kũrĩa angĩ mathiĩte England o ũguo na njuge atĩ ni mabũrũri manini makoragwo me digitalize kama mahũthĩrĩte mitambo ta Kenya nginya marĩa mathiĩte na mbere tarĩu kwa mũhuano Germany urarĩ bũrũri ũmwe ũraugire ndũkũhũthĩra computer gwika ithurano ciao koguo njira eno ĩngĩ mundu ũgĩtũmaraga ngira maanisha ni manyu ati mitambo yathuka neke twĩtĩkĩre na tuhe hinya kĩwatho tuhũthĩre njira ya manyu kuruta result kuma utwara uhangi na ndakũra mũhuano nginya Germany oro rĩu irarĩ na githurano kĩrĩa kĩracindirwo ni mutumia wĩtagwo Angela Merkel na 34% ya kura no bũrũri ũcio na nĩguo rĩu ũrĩa kũrerwo nĩguo economy na mbemu thĩinĩ wa Europe bũrũri ũcio ndũneka ithurano ici citũ digitalized in fact ũngĩthiũrũrũka mabũrũri macio nĩ ũkuona atĩ Kenya ithurano ciacio cikoragwo cigũrũ mũno nĩ advantage na nĩ disadvantage yani no wega na nĩ ũru nĩ wega tondũ no wega itũgĩthi na mbere gũkorwo na maũndũ complicated na maigũrũ no thĩna mũnene makĩria nĩ wagi wa mbeca nĩ mbeca iria tũhũthagĩra ukirora ni na maundu macio mothe marehetwo ni NASA to NASA ni yathire kuga ihirenda ithurano cia computer ni angerenda atia korogoco nyingi riu tugabota bururi tweke uguo marenda cikagia na goro muno tha ici turekete ithurano ciratu costire 40 billion ucoke wongere ici 10 billion kuongera IBC wiki ino icio ni 50 billion ni mbeca iria cingiaka mathibitarĩ ciake
mathukuru maitu na citwaithia bũrũri wega. Korwo NASA yatiga kuthigiriria muno thirikari gutindika muno bũrũri ĩtĩkĩre go trust mũndũ ũgwĩtwo IBC. Kiuria kiu kingi mundu angiyuria ni riri mucirithania ne ugire wega hakorwo na njira ingi na hihi githurano gikinye tariki 26 na giikio wega kura cikio wega no hihi mitambo yake kuruta wira na Chebukati na andu ake mauge meguka manyu horo wa gutwara maratathi kuma gitariro gukinya gicigo kia obunge ginya Bomas nao aria mathie igoti-ini mauge macini ni kuguithio cia guithirio hihi niguo gwithema kiriga kiu kia watho ki hau niguo mutigathie mwena uria angi mwiro ningi macini ni kuguithio cia guithirio hau nao hangihitũkĩka atia. Well, ici ya kuguithia macini is neither here or there. Tondu ariri so long as mwina njira ingi mumuretĩkĩrie ni watho kugetha njira wengi ko ni kumaanisha whether macini cia guithio kana cirio bora muko mucenjetie watho mwita IBC ni muko na kioto kuhuthira ginya manyu kugĩuko gĩtumio gĩothe kĩngĩtũma mũtikahũthĩre mitambo. Na nĩ ndauga wega mũno atĩ mitambo neke tũtige gũkorwo tũkĩira atĩ yo nĩyo mwisho wa maũndũ. Bũrũri wa America nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ ũtonga mũingĩ mũno. Bũrũri ũcio gĩthurano kĩa mwaka wa 2000 gĩa gatagatĩ ka mũndũ wĩtagwo Bush na Al Gore kĩathũkirio nĩ mitambo ginya gĩkĩrehe thogothogo nene mũno. Koguo mitambo rĩ no ta kĩndũ gĩothe ti kĩndũ ũngiuga nĩ 100% full proof atĩ gĩtingĩhutio nĩ mũndũ. Nĩ kĩndũ kĩngĩthũka na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre tũke na njĩra ya manyu in case kũngĩthũkana tũhũthĩre njĩra ĩyo. Nĩ tũronire gũcindwa kwa Raila tũkamũcinda mũthenya barigici na bado uhoro ucio witu urakanjwo neke tugerie njira ya manyu tuone onayo ingikate no tutirauga ati yo niwe gukorwo ati no ya muthia aca tukuga tukona njira cieri ati no yarehe thina na tuthire. Haya mheshimiwa muthenya wa muthe ni muma na giikaro thiini wa bunge na mwakinya guikia kura kana mwariririe maundu megie watho muthenya wa rucio undu ucio cungirire abunge amung'ethaniro kumũrũrũka na giikaro kiria kiuma Bomas nakio kia IBC Jubilee na NASA kia haraga na undu mwena anyitite mia makanitha na andu angi rucio murabanga kwaririria maundu mariku bunge. Maundu maria turaririria ni maria uraigwo na tukiaririria tono mwaka kugie na githurano gitegukorwo na maundu maingi na maundu maria mangicenjio kwa amendment kanodu no bunge ngiaririria na maundu macio uraigwa senator akiugari ni mutugakorwo tukiaririria rucio na riu ona tondu uraigwa makinegena ni maramenya ati gutiri andu angi ona senate ndingihota kugarura wira watho kana ku amend undu no tukire riu National Assembly ria riu turi na hindi ria urona ona meku ni maramenya wega ati tutingigerera kundu kungi tondu uguo uraigwa senator akiuga ri ungirora wega ri kabuni ino ri riu irarora gohoro wa githurano na computerized na kiri no amirehire na no wakoretwo nayo itora iro uyu urona hati mundu ungi ti ati ni hindi irogire 2013 hindi ino riu na president Uhuru Muigai wa Kenyatta maundu macio mariho hindi ria mari na nusu mukate na Kibaki na nikio ekiraga iremithia nyingi u na ndari arauga atiriri ehe ni ri kura cia kwari tigaru no muhaka aige irairwo no ngimwira cirairwo ku oko ni cabinet eyo ni iraiga ni kumuthitanga tondu araria maheni oko ni IBC iraiga nayo ni iramuthitanga tondu araria maheni no muhaka ahuthire kiugo muraire kura no ngimurie muraire kura hai riu tondu niho uraigwo na riu senator kiuga no muthi ni ndegire horo ucio bunge ndauga andu matige kuga ati ithuĩ twĩ na haro na NASA NASA nia ithuĩ twĩ na ODM na presidential candidate wa Raila na kiama kia ODM na president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ena Jubilee koguo NASA rĩ rĩu no ngimarora rĩ Wetangula Senate menake okorwo ne Mudavadi ona tutioi no kiria ni njui ati mundu ucio ndari kanitha anga ne Devil worship anga ucio ko ne guo no kwaria ndiraria atakire kanitha ri ona andu acio the me kanitha ri kuona Kalonzo ngigwa ne wa kanitha ri ku riu ndi andu tura deal nao matha riu kiria turenda ni kurora atiriri hindi ria mararia ri ni hatu watho urathio ugetikirana nao to ni maraigo horo wa machine ici riu irari hoi
iria riu cirari ko hari ne maraiga de machine ne iraigura aca marauga atiriri kura icio citina angĩkorwo niĩ ndararĩ agent ona rĩu noguo tũrabundithagio andĩ mũmbunge rĩu no gakorwo chief agent nĩgetha saine hau na nĩgetha ona acio angĩ nĩ tũgũthiĩ kĩrathi rĩngĩ nao arĩa makarũgamĩrĩra ithurano nĩgetha tũtikanagerie kũhĩtia handũ ona hamwe senators na governors nao magakorwo na ithuĩ magĩtũrora ambunge ũrĩa mareka nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ haha marathiĩ makiugaga ũngĩmwĩra rĩu nĩ twagũtwara igoti-inĩ nĩ twagũthitanga wĩ Raila thiĩ ũkauge watwĩta mĩici nĩkĩ angĩona thĩna mũno tondũ ndangĩũka kũ-prove nĩkĩ gĩatũma uge ũguo no president ũguo ndĩrakwĩra nĩ thayũ arenda na ndarenda kuona bũrũri ũyũ wĩna thĩna tondũ atigia mĩaka 5 na nĩ kwenda atige bũrũri ũyũ ũrũgamĩte ũrĩa wagĩrĩire koguo kĩrĩa rĩu tũkwenda nĩ atĩ mbunge tondũ rĩu twĩguo rũciũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka oria mekaga rĩu ithuĩ tũgĩcenjia mawatho mokaga kuga mbu kũu na no uge mbu tondũ speaker no ũrĩkũingata kana kĩ no nagona tũgĩcira kũu mokaga kuga mbu Miri Odhiambo angĩrutaga nguo nginya cia thĩinĩ na maũndũ mai ithuĩ twendaga gũthiĩ kwaria watho arĩa nao meke ũrĩa marenda no nĩ ũkona rũciũ tondũ nĩ ũrona matiroka rĩu ũkona rũciũ ningĩ maiyũra kũu na ũrĩa mageka na nĩ ndĩrakwĩra twĩ haha tondũ tũgathiĩ tũkarĩrĩrie nĩgetha gũtikagĩe na haro na turenda gĩthurano gĩtarĩ na haro tugathiĩ kwarĩrĩria atĩa nĩgetha tũthondeke nĩ ũkarora rũciũ nĩ igana makauga mbu tondũ nake hĩndĩ ĩno rĩu na seneta tũrangĩrĩ nake mbunge rĩ ũngĩrarehire maũndũ macio makũnegena mbunge na gwĩka mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire mũndũ nĩ araingatagwo mĩeri mĩingĩ mũno mbunge nona nĩ ĩragarurio anga no thikũ ithatũ kũingatwo rĩu ta meterere rũciũ aya tũgĩũka harĩ ndagĩtarĩ hihi harĩ na ũgwati wa ũrĩa mwena wa Jubilee wendekithĩtie gũkorwo ũgĩcenjia mawatho matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa mweri 26 nĩ gĩakinyanĩrio hihi kwahota kũrehe mĩrũgamo mĩritũ na makĩria kuma mwena ũrĩa ũngĩ ĩritũhie mĩeke ya gĩthurano gũtabanio tarĩki 26 hau nĩ kuonania nĩma mwena wa Jubilee ũrĩa maroya na gũcenjia katiba na kuonekana ta kwĩna ngayũkano ĩrĩho na institutions iria cirĩ kuo na kũgeria gũcinyihia tondũ meciria magũkorwo maũndũ maya mothe marekwo nĩ ũndũ wa tarĩki 26 nĩgetha gũkagacĩra no ngĩcoke mwena ũcio ũngĩ wa meciria ngũrũ ngiuga oko nĩ makwenda gũcenjia mawatho maya hena watho matarĩ maranjiria kũrora wa 50+1 watho wa 50+1 ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere watho ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na nĩguo ũkoraga andũ makĩanjĩria kũnyitanĩra ta rĩu president aragĩa na stress few tondũ nĩ fresh election no mwaka akorwo na 25 in the half of the counties na 50+1 watho ũcio nĩguo wa mbere ingĩenda mũthimũ wĩcirie mweherie tondũ thaa ici gũtangĩrĩ na watho wa 50+1 Uhuru Muigai wa Kenyatta kura nĩ ecindĩte no gũikara angĩikara eterere 26 tumĩre tũhũre kura nĩ agũkorwo nĩ wĩna majority no rĩu haha hena kawatho yekĩrirwo nĩ mũndũ wĩcirĩtie ũhoro wa mũndũ ũngĩ na nĩ tũkwenda thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ magekĩra mawatho ti ũndũ nĩ ũndũ nĩ mona mũndũ nĩ ũndũ wa prosperity ya ithuĩ ithuothe koguo watho ũrĩa ũngĩ okorwo nĩma Jubilee nĩ marenda gũcenjia watho ũrĩa makwamba mateng'erere mũno watho wa 50+1 ũcio kwanja meherie ũrĩa ũkahota no akahota na ĩmwe ũcio nĩ ahĩtũke na reke ngwĩre ũrĩa nyonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ aya macenjagia nginya ta rĩu tiga mbunge ĩrathi na nĩ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ arĩa macenjagia matirikana na ũhoro wa gũcenjia katiba nĩ andũ makorwo mahetwo ma NGOs magathi makahe andũ mbeca andũ arĩa matarĩ na wĩra wa kũruta magoka makerwo ũrĩa magwĩka na hau ũgakora mawatho mangĩ mekĩrirwo matagwĩcirĩrio nginya gũgĩtuĩka rĩu nĩ legacy ya the former president Mwai wa Kibaki ĩkĩ atĩa ũhĩtũkio mangĩ makĩhĩtũkĩra thĩinĩ koguo watho ũrĩa mwena ũmwe ti wega tondũ mũndũ othe akũra nĩ hĩndĩ ya gĩthurano no korwo no kũhoteke matiga gũgĩtiga nginya watho gaka kangĩ ga 50+1 tondũ ona kũngĩgakinya tarĩki 26 kwage gũkinya 50+1 nĩ gũgathiĩ rerun tũgũtũra hau ta bũrũri na nĩ kawatho gatarĩ kũrĩa karĩ kau mbunge ciothe igĩrĩ no mathi meciria ũrĩa mangĩka makĩongerera na mangĩ marenda nĩgetha bũrũri tũtige gũkorwo twĩna goro toguo seneta uga twĩ bũrũri tũrĩ na mbeca tũkombaga nĩgetha twĩke tũmaũndũ tũnini mũno na ũguo nĩguo niĩ ndĩrona woni wakwa koguo ũguo kĩũria wa njũria mwena ũmwe nĩ ũndũ wa gĩthurano nĩ kĩratanywo nĩguo
Jubilee mareka no ninge mangiaga gwika uguo ri aya ngiri nao ni ocio marurire koguo nao ri haria marahota ni meke no mongerere kau kangi 50+1 mauge uri ugakorwo wi mbere na akorwo na 25 in the half of the counties ucio ni mutongoria wa bũrũri. Reke twambĩrĩrie na hau 50+1 mheshimiwa senator na igoti nĩ rĩaugire gĩthurano gĩcokerwo. IBC nayo ĩkĩrũmĩrĩra itua rĩa mwaka wa 2013 makĩeheria Dr. Ekuru Aukot na araerwo acoke igoti-inĩ na igoti rĩa Supreme rĩrakĩrega gũtaũra kana gĩthurano gĩkĩ nĩ fresh na mũthemba ũrĩkũ. Hihi no tũtarĩrie twacoka ũrĩa ũkũhota tondũ na arĩa maracindana nĩ ũrĩa ũgũtongoria kana hangĩagwo gũkinya 50+1 no gũgĩcokerwo rĩngĩ? Thengiũ mũno. Wa mbere njuge gũkorwo na ithurano mĩthemba mĩingĩ mũno. Kuri yo ĩtagwo first past the post yo ũrĩa watongoria newe ngiru niyo rakiuge yo ĩrĩa iheanaga certain threshold no njuge nĩ ngwenda gũtofautiana hanini na ndagĩtarĩ on that point tondũ warĩiri mũtiri andũ erĩ mũrĩ andũ erĩ rĩ nĩ obvious ũrĩa gũkorwo na mbemwe rĩ akorwo na more than 50 kana kuri undu ungigaruruka emutiri andu eri taruwe nawe mungicindana ri tuge mwayo kura igana ri uri ugukorwo na mbemwe ri kumaanisha atia aukorwo ahitukite 50 guthi uguo kana maheni. So it goes without saying andu eri macindana uri ugakorwo na mbemwe agakorwo na 50+1 au ni ho tondu twa agree. Number 2 ona tukiassume muri andu aingi itoreta riu twari andu aingi hindi no turari na githurano kirari ho kiria kia mbere. Idea ya 50+1 ikoragwo iki 50+1 na requirement ino igi ya 25% nuthu ya county koragwo AIDM 1 tutikage na situation itere ya Moi iria koragwo ati arenda oto kabira tunini muno aya angi magayukania ekuo no anyita neke tuge na mutongoria urageria gukinyira bũrũri wothe nigetha akone mundu ina riri wina support across the board. Taro reke ngwire tatu tungĩheria 50+1 thĩinĩ wa ithurano ici citũ cia kawaida na hakinye handũ korage nginya hihi kwa bahati mbaya mundu ũgwĩtwo Uhuru ona ndarenda mundu ũgwĩtwo Ruto ĩtondũ arĩrĩ aheo kura tuge 30% ni agikuyu kana 40 na ũkĩnidi mundu ũngĩ na arĩa hihi kwa bahati mako fatania kanjware ya matiranyitana ni amagayukania kiuria kingi mheshimiwa no watu tungienda in my own opinion 50+1 maanisha gatrere ni urathi gwa karejino kanjwa wina block yaku ugatanya ginya wakabira iria ingi na nikio munyaka ginya na nikio by the way riria Uhuru mena rutumatu yeto thondeke kiama gitagwo Jubilee andu aria twari kuo aingi amwe ni maregete to mundu araga hake no ru munyaka ucio teithiriirie niki wathi Nyanza tuna andu a Jubilee wathiko koguo ri notion ya 50+1 ni tumaga ginya kiama gigerie gutwika national kiguciririe kabira ciothe Mobatha kwa Jaruo na ni undu mheshimiwa ngurege nguria atiriri kiuria kingi tondu mahinda namo ni marathie matengerete ni turerwo githurano gutigakorwo kuringana na mwena wa NASA na ni wega tondu niwe wakiri haho kigeria gututhathaurira tuhurane ngerekano na Senator Kang'ata ni ararugama giturwo kia president no anyitagwo mbaru muno county-ini ya Murang'a na county-ini ta ya Nyeri uguo maracindana na mheshimiwa wa Kape haha na kerugamaga Kiambu na aranyitwo mbaru bururi wothe we gwaku kuri onyitagwo mbaru Murang'a na Nyeri mage guikia kura kana mathararie mihango ya wikia wa kura hihi no gucungirire ona githurano giki giothe kiwacukio igoti-ini na gutuike gutire githurano giekirwo? Yasa hiyo ni kawaida mundu wothe na kioto guikia kura na kwa guikia kura koguo na mangia guikia kura ni hakwa ni guigiuga ni munyaka no president agithi na mbere gutangatho koguo ri ati agipula utugutuika ati gutire na kura uguo macio ni maheni ni propaganda marahenania mugithi githurano kegwe muhuano aya mundu gwitwo murata wako wa Kikuyu ri mubunge witwo Icũng'wa ri inde yonire ithanduku enyuike aya ciugo cia mwisho mheshimiwa bas ni no kuga andu makeyumiria wa mbere tucemanie Kigumo gacokeria mheshimiwa Ruth we mubunge wa kure Kigumo ni atumobilizate tugathirika campaign cia president please mukeyumiria twakona msafara wina ini ngurani gospel muthoni icingi etagwo Bebethi tukeyumiria nigetha Uhuru
tumuthure. Aya ndagitari cigo ciaku cia mwisho. Ni wega gukenera no bururi mwega muno wa Kenya na andu othe tutige kuona uteti na ni njuga maingi na maingi tukorwo na pila ithatu thiini wa vision ya bururi uyu. Vision ya kuga horo wa economy tuthi na mbere kuruta mawira tutige gutinda twetereire ni kurucio tukaroka gwakinya ni hiria ukarokwo tuthie turoke kuo tugure siasa na tuthi na mikarire wega na tuthie tunyitanire uguo ni tuko tugitwarithia mbere bururi na tuko tugithie wega tutige ona aria marauga ati maguthukia bururi kana ni makururungana tigana nacio ni turoke mawira tuthi na mbere tukuruta mawira toria kuhana thaa ici na gwakinya muthenya wa 2026 ni right andu tuhure kura na tuthi na mbere na mawira nigetha bururi witu kigaci. Mheshimiwa Wakapi, maitho mothe magakorwo marorete we na bunge aria angi macaguritwo kuma muthenya wa rucio matua maria mugukinyaniria ciugo ciaku cia mwisho hihi kumana na uria mugakorwo mugika guthie na mbere. Ngwenda kwira andu aitu ati kahinda gaka ithu ithuothe hatiri mubunge kana utari mubunge kana wiha ithuothe andu a Jubilee tukunyitana handu hamwe turute wira twi kindu kimwe na nikio murona ona ithuĩ tutire turathio na kwira andu gucokia ngatho kana wi mubunge ka wi senator ka wi governor tondu munene witu ndari arathie agucoa in na riu ni riri akapisho niguo tugakorwo riu tukiaria twi kindu kimwe mumenye ona tariu ira ri ndai murakaru muno ngiaria na bunge aria angi ni maraiguire ati tariu tutingikorwo ciana iracokire tutingiheana basari na tariu ta Juja ona waigua ngitwika na bemwe kweana basari Kenya ni undu wa kumenya njikaraga kuu thiini riu riria ndirona ciana ngiri ciganona me muci matirathi ni undu wa basari ri ukarora nginya university ne igate a primary gutire thirikari yeguo noguo niguo andu aitu ndiramwira gutire thirikari yeguo na gutire mawira marithiega na mbere president witu atacoete nigetha ikire kibandi riu ciana ne irangaitirwo cikuikara muci maundu maya mothe nginya dawa na ki ministry na ki maundu mothe mekuru mogu thirikari-ini no nigetha riu bururi tuthie na mbere ri ithuothe tukeyumiria tene muno nigetha tucokie president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na niguo mukona riu bururi ugithie na mbere riu ni president elect no ndari araco in ritari ya keri koguo andu aitu maumire tene tumire tene tuthie tuiki ohoro wa kura na andu matige gutinda makiuga ohoro wa ukabira tariu thikari kurari na 38,000 voters aria maraikirie mwena wa Nase Oraiga na aria angi nakio na Juja Grinya na no turamaheaga basari riu kiu ni kiungai turari uhoro wakio no riu mamenye ona ni ndiramerire riu tutirenda kurora ati ukabira ucio mararehe nio mararehe riu na ni turegwa rita riri kwari na haro hindi ria Raila aruaga na mundu gwitwo Moi aracokara arua ringi na mundu uretwo Kibaki riu ningi ena Uhuru kari we urithi riu titwogie rita riu turathie guikia kura tucokie Uhuru Muigai wa Kenyatta to riu tutigukira ringi tondu riu ri katiba ni ratwira wega uria tugwika ni ithuĩ aingĩ kuria bunge ni ithuĩ aingĩ governor na senator na ni ithuĩ aingĩ na riu kura ni ithuĩ turamenya wega ni tukuhotwo ringi koguo nigetha andu monie bururi witu ati twikuo na twagi kuyu tunyitanite ithuothe riu ri tondu na Wetangula riu ndira hikitie mugikuyu na abunge ingire na ndirakwira horo wama abunge kuu thiini na mothe ni moi ni ndimoi na maritwa kwina abunge 26 mahikitie gikuyu na riu ona ni ngimaririe na kibaruya ndimera kubena ikura na kwenya gukupe ikura kata ube muluya umbe ikura yoyo riu ni kibaruya na mera matwe kurona Lama moja ruo ndathigiriria wango wa Uhuru Kenyatta kanyo imi agura wa mie Uhuru wa mi basari kanyo winjo jara Mating Mwirori wakamembe TV ndio tugukorwo tugitirihira kigeri 2017 utuku wa umuthi ngatho cia mwanya tukunyitanire thiini wa studio na mubunge wa Juja Francis Munywa Waititu ndumwe na ndagitari Stanley Karanja ni mwaria wa maundu ma giuteti ndumwe na maundu ma biashara na tumana senator wa kaunti ya Murang'a na niwe munini wa muhuri musharicia ni deputy chief whip wa bunge ya Senate na niyo nyumba ya iguru nima na neho tugucokeria ngatho ni undu wa we nawe gukorwo nyitanire na ithuĩ na nginyagia muthenya ũngĩ gia na utuko mwega ngatho cia mwanya. Thank you very much.